Nĩ ngatho cia mwanya mwiroreri-inĩ guthie na mbere guikarania na ithwe tabarĩra nĩ ya uge waku. Haha niho twaragĩrĩria maũndũ marĩa marakũhutia, marĩa magukonie, na nginyagia tugakuhe mweke waranĩrie na ithwe kuma matũra-inĩ kũhetũkĩra ndũmĩrĩri ta icio Gathoni arakorwo agĩthoma kũrĩa mũtambo-inĩ witũ wa ndũmĩrĩri nguhĩ, mũtambo-inĩ witũ wa YouTube, tondũ tũrĩ mweko ĩmwe kũu, na ningĩ ona kũhetũkĩra andĩki aitũ matũra-inĩ me hau haku itũra-inĩ magatuhe uge waku igũrũ rĩgiĩ ndereti iria tũrarĩrĩria to mũthĩ, tũkĩarĩrĩria ndereti ya kũhũrana na kũhukia mũrimũ wa TB gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu tũigue uge waku we mũikari wa kaunti ya Mombasa mũkĩaranĩria na mwandĩki witũ Francis Mandi. Nyingi nĩ ndĩrakũnyita na njĩra njega ndĩ gũkũ mwena wa gĩcũa-inĩ, na kwa ihinda rĩrĩ nĩ atĩ ndũgamĩte mwena wa Mikindani thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Jomvu, kũrĩa tũgũgĩkorwo tũkĩaranĩria kana tũgĩtwarithia ndereti itũ ya uge wa mũthenya wa ũmũthĩ ĩgiĩ mũrimũ wa TB. Na kaunti cia Mombatha arĩ imwe cia kaunti iria igĩkoragwo igũmĩirwo na njĩra nene na mũrimũ ũyũ, tũgũkorwo tũkĩaranĩria na ũmwe wa ataramu a ũrigiti na arĩa makoretwo makĩonana na arwaru a mũrimũ ũyũ, nĩgetha agĩtwĩre hihi nĩkĩ kaunti ya Mombatha ĩgĩkoragwo ĩrĩ imwe cia kaunti iria cikĩgũmĩirwo na njĩra nene nĩ mũrimũ ũyũ. Ũka ũgũtwĩra rĩtwa rĩaku. Hamarĩtwa njĩtagwo Anne wa Kamau, ndutaga wĩra thibitarĩ ya Mission ya Mathamadea gũkũ kaunti-inĩ ya Mombatha. Tarigitani mũrimũ ũyũ wa TB nĩ ũkoragwo ũgũmĩire andũ, tondũ kũrĩ andũ metigagĩra gũka gũthimwo TB, na andũ kũu nja makoragwo na stigma, mũndũ ena mũrimũ wa TB monaga tarĩ mũrimũ ũtarĩ kĩhonia kana ta mũrimũ mũndũ atagĩrĩirwo gũkorwo naguo. No mũrimũ wa TB nĩ ũrĩ kĩhonia, mũndũ angĩtĩkĩra na wĩtĩkĩre gũthimwo. Gũkũ Mombatha andũ nĩ makoragwo na information, thirikari ya county ĩkĩnyitanĩra na thibitarĩ cia andũ kĩũmbe na cia Mission nĩ makoragwo makĩgeria kwarĩria andũ na gwĩka medical camps cia screening gũthima andũ mũrimũ ũyũ wa TB. No andũ aingĩ matihotaga kwĩyumĩria, matiendete kwĩyumĩria nginya rĩrĩa mũndũ arĩkorwo na dalili nĩguo athiĩ thibitarĩ. Na tukirora rĩngĩ kaunti ya Mombatha kwana korwo na ũhoro atĩ arũme nĩo makĩgũmagĩrwo na njĩra nene nĩ mũrimũ ũyũ, rĩngĩ no ũkĩhote gũtũtarĩria igũrũ rĩgiĩ ndari kana prevalences cia mũrimũ thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha? Dariri cia mũrimũ ũyũ ikoragwo ikũhaya kana gũkorora o ihinda rĩothe, rũhayo rwothe, kũthithina mũno sana ũtukũ, mwĩrĩ kũhiũha na kwambia kũ lose weight, kũhĩnja na ndũramenya gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma ũhĩnje nĩkĩ, na ndũrathiĩ gym so ũkona nĩ ũrahĩnja, na rĩngĩ kũigua mwĩrĩ ũtarĩ na hinya. Arũme maita maingĩ magũmagĩrwo tondũ arũme tiendi gũthiĩ thibitarĩ, koguo by the time mũndũrũme aroka thibitarĩ nĩ aikarangĩte, harĩa akinya ha kũremererwo nĩho okaga thibitarĩ. No twagĩrĩirwo kũria mũndũ wothe, ũngĩona nĩ ũrakorora nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũka thibitarĩ nĩguo ũhote kuoneka na nĩguo ũhote gwĩkwo investigation ũhoro wa mũrimũ wa TB. Na rĩngĩ tukĩrora igũrũ rĩgiĩ mũrimũ thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha generally, kwa ihinda rĩrĩ ũhana atĩa, kana tũngĩkĩrora numbers ciroiga atĩa igũrũ rĩgiĩ mũrimũ wa TB gũkũ Mombatha? Namba cia mũrimũ wa TB nĩ irongerereka, ona thengia wa gũkorwo kaunti ya Mombasa nĩ ĩrageria kũhũrana na mũrimũ wa TB. Ira kũrarĩ mũthenya wa TB ũrĩa andũ mararirikanaga, na kuma ira nginya ũmũthĩ nĩ gũkoretwo na andũ marigiti ma tũhũ ma TB gũthimwo gwĩkwo screening kũrĩa thibitarĩ ya Juda, nĩkuo andũ marekwo screening. Na o thibitarĩ o yothe ya thirikari kana ĩngĩ ya andũ kĩũmbe kana ya Mission ũngĩthiĩ nĩ ũkũhota gũthimwo na ũheo ndawa cia TB angĩkorwo ĩnacio. Na angĩkorwo ndũkũhota gũthiĩ thibitarĩ, kũrĩ andũ metagwo community health promoters acio mekwo mũciĩ CHP, onake no ũthiĩ muone, no mũrie ũngĩhota gũthondekwo atĩa mũrimũ wa TB kana gũthiĩ kũchunguzwo. Thengio mũno, ũcio nĩ ũmwe wa ataramu a ũgima wa mwĩrĩ mũno makĩria maũndũ-inĩ megiĩ mũrimũ ũyũ wa TB, agĩtũtarĩria ũhoro wĩgiĩ mũrimũ thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha. Ndirĩ na mangĩ, gũcokia mwaro na kũrĩ we studio handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Mandi. Nĩ ngatho cia mwanya Mandi nĩ gũtũrehera uge ũcio wa aikari kana mũtaramu ũcio wa ũgima wa mwĩrĩ kuma rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thirikari-inĩ ya kaunti ya Mombasa, agĩtũcorera mbica ya ũrĩa mũrimũ wa TB ũhana kũu kaunti-inĩ ĩyo, headquarter cia gĩtarũ gĩa
Roreri tuthiete na mbere na kucirira ndereti ino igimaine na kuhurana na murimu wa TB na mwena wa studio toria tuma hau kabere turathie na mbere kwaraniria na aria matoranitie bara-ini ya murimu wa TB na thabari yao magigitutariria makinya maria makinyukirie kinyagia gukinya haha. Caroline, ni ugututariirie thabari yaku na murigiti mwena uria ungi ni atutariria uhoro wigimaine na kiria kingituma hihi ukorwo ni wathire thibitari maita megukinya omana nigetha ungikamenyeka ni TB we nayo. Hihi twire uhoro wigie waikaranagia atia na andu tondu ni twaigua kuma kuria Nyeri kwi mutaramu wa urigiti, kuma kuria Mombasa kwi mutaramu wa urigiti, na kuma haha Hecege na kuma kuri murigiti uria turi nake guko studio Patricia, ni tuigua uhoro wigie andu kuhana ta mathutukanagia ari andu aria arwaru TB. Hihi uhoro ucio we ni wa kuhutirio? Thank you, nikiuria kiu. Wa mbere Chege ni ugire ati ni amenyire ni maikaranagia na mundu wa kororaga, koguo ni toko ni amenyire ni arutire TB. Koguo hakwa gwitu gutiari na mundu wa kororaga, na ningi hindi iyo nigetha nyambie kuiguo ndaiguaga ri ndari thukuru. Thukuru ino ni turathi irathi na thukuru ino ina student aingi muno, koguo no hakohe mundu wa korora hindi iyo, no tondu nani ndiamenyaga ati mundu no akorore nawe uge TB, koguo ona hakiri ciakwa stigia menyire. Arafu kuma kuria ndauma mucii ndathomagira Eldoret na ni ndaumaga guku Thika, koguo nona ni ndirauma thabari yo ni nene kuma Thika thie Naikuru njoke nginye Eldoret, na maita maingi ni ukoraga andu mathiaga mahingite dirisha, koguo na gutiri ati kariera karaingira, koguo no hakorwo ni hari na mundu bado wa kuroraga na agikorwo ari na TB na ndiamenyire. Koguo ni hakwa ri ndiumire menyete ndarutire ku, koguo tokore akiri handu ngari ni kana kirathi kana ke, koguo ndiumire menyete. Undu ucio ngi ni maita mau maingi ndakorirwo ngithii thibitari, koguo ndagitari ni uga thiku ici ri ni mekirite mibango ya ku make sure ati wathi thibitari ugikorora ri ni ukorwo githimwo. Koguo hindi iyo tonio na ndioririo kana ndute gikorora kana kiri, nikio thiku ici twina awareness aya makoretwo mena TB makoretwo makiheana uhoro ucio wa kumenyithania, tondu ni tani ndioi. Koguo na hindi ndathire ndagitari uria wanjirire ati ni TB ndi nayo ri, undu wa mbere ndekire nie ni thimu ndoire Google menye TB ni ki. Koguo ndiamenyaga, na ucio niguo undu uria uratuma ona andu aingi mekuja matiui makorora matiui makona dalili ici ni mabati guthii thibitari mathimo TB, na nikio tureka awareness iyo mundu akorwo akimenya TB ko ihana no nginya ungiona mundu ungi wina dalili icio ni ukumwira atiri thii ugathimwo ki, thii ugathimwo TB. Undu ucio ungi ni hindi iyo ndari na ku ndakorirwo ndaingira attachment ri riu ndaheo dawa tondu mwiri wakwa ndwari mwega yabindire nyambe ndige, koguo ndingiathire. Koguo ni ngigwa uhoro wa stigma na gwithemwo ri, point ya mbere ndacemanirie na uhoro wa gwithemwo unfortunately ari thibitari-ini, tondu riu ndagitari ndathi guthimwo kuria ndathi yakuya specialist niwe wathimire no ndaheaga dawa, koguo ndarithi riu ngoyaga he thibitari ria ndathi yakuya dawa. Koguo ugakora ginya andu acio uria maratiritie andu aria haria maikarite TB ri, ona ni kuona ni tofati gukorwo ni mamatengete na ginya uria uraririo tondu ni ukoragwo na riri na mundu witikia okorwo wina muno ona ni icagi-ini ko wina TB kwanyu mwina kiundu kiu ni ta andu ginya mugani cast muri arume ni mufati gukorwo na kiria uguo, na no thibitari-ini ri main myth kana misconception ire koragwo na uhoro wa TB ni ati mundu wothe wathi werwo wina TB ri, koguo ni ukuga automatically ona wina murimu wa HIV. Koguo ucio ni undu ungi ukorwo kirehe stigma nene muno ndu-ini wa TB, tondu ni ndirikana riu ni ndathi kuoya maratathi makwa ri ithe hatire na fomu iyo maneaga mundu, ndane fomu iyo ngirwo automatically maihuritie ithimi ciothe yes na matiguthimite. Koguo ucio ni undu wa mbere watumire nye koguo murimu wa TB ni uroragwo na njira uguo. Wakorire maihuritie ginya hare ha HIV? Makeihuriria
Okay. Na matinya matiguthimite koguo cio ni undu umwe ukoragwo wiho muno riu nginya ni ndakorirwo muno ngirakara ngiuria no cio wihuririe na no riu nona stigma okorera bia haria thibitari-ini ri murwaru ucio ri eguthia kiinukaga akiri ciake already ciui ni ndiraingira andu-ini no na riu nginya riu undu ucio wakorwo ati wakorwo nginya we ndurenda andu mamenye wina TB tondu automatically marasium ni ukumugwatia ndoka njikare hakuhi nawe ngwaririe ukasium ni ndake ni kugwatia TB koguo stigma ikuo muno ningi muno especially matura-ini andu aya matari na umenyo umarenyo no ni fortunately ni haria ndaikaraga you give the internship ndaikara na kazi yakwa na Ikuru ari very supportive witagwo Helen Muthoni Ngai akurathime muno ni anyitirire muno na ndahanire ati ta ndanjirire riu eheru toni wa coka na muci aca andorire o hau nginywa dawa na nginya ngirikia undu ngi ngenda kuga ni horo wa kiria mundu a lose as an individual muthenya uria wakorwo na TB riu tani ri tondu riu ndari student ndari internship yabidire nyambendire tondu mwiri wakwa ndungihotire ndari very weak nginya kwambata stairs ni kuhuma ndingihotire koguo ni urakora nginya na guku andu aria marwarite TB ri mundu ni arafoco nginya gutiga wira wathi handu especially andu aya maruta nginya maira mamoko nginya arumeri matirenda mamenyeke ina TB koguo tondu na munene wao amenya ati na TB ri ni he aria mero wabe winuke nona ni watigithio wira na ukora toko ucio niwe breadwinner wakwao koguo gakora andu marahithirira ni undu ucio stigma iyo na with them koguo akora mundu ni atiga thukuru mundu ni atiga wira koguo hena loss ira yoka he individual the moment merwa wina TB ndirona mathabu makiuga namba cia ndari cia thirikari ministry ya ugima wa mwiri ikiuga nitugerageretie ona muthenya wa ira minister Aden Duale na PS Mary Muthoni makiaria ni maraugire bururi ni ugerageretie tondu o mwaka kurwaraga makiria kwandiki bururi wandikithagia ndwari gatagati ka 124 ginyagia 133 o mwaka no mwaka ucio rathirire 2024 na 2025 namba icio ni cianjitie guikuruka ugakora 2024 twandikithirie ndwari ta bururi 98 96,000 na magana maigana ona hau kuringana nawe ngeigua uria ndiraigua kiaria ri ni ta o uria turageria kunyihia ndwari cia TB noguo ningi tubatie gutambia umenyo wigie guikarania na mundu murwaru TB kwaga guthutukania mundu murwaru TB na kumuteithiriria thabari-ini iyo ya kuhona nitaguo ndiraigua kiuga tondu diari kani mwaka utoko ndagitari ni ena data yo wega kwe hindi maugaga ati murimu ningi wa TB ni wa ikuruka no koguo mageciria toko ni TB turanina riu no ningi magithie field gwika study magikora kumbe ni andu mataroka kani andu mataranyita he population matareka atia matara capture koguo nikio turathi na bena awareness ni gutiga korwa ati turuga ati ni turanyihia TB no tutirathi icagi-ini piu kuria mama shani ni no mia kwi andu makoragwo me population cingirite muno kuu koguo acio ri turamanyita data yao ri turamoya kurehe kuona ati ona kuu matire na TB tutigakorwo tukiuga ati TB ni ikurukite no tutirathi kuri andu aya koguo nikio tura increase awareness nigetha nawe hari oriri waigua ni uraigua wina kiria kiu dalili icio ri ni uguka nigetha ukorwo kimenyeka wina cio arafu uhoro-ini wa andu anini thiku ici kuratuika ati TB muno ni irakorwo ikinyita andu aya me reproductive age riu ni ithui andu aya nini koguo no ngiona ta cege na ni twari cukuru tugikona kina murimu ucio wa TB kumaanisha nginya macukuru-ini ma university no ikorwo iho tondu TB ikoragwo kundu hena factors iria cingikorwo cira increase mundu ukorwo na TB tuge tokorwo immunity yaku withi tuge okorwo wina mirimu ta cukari iyo uguo na ukorwo wina kundu congested toguo ungithi ta university cire ta irwe tuthomeire tuikaraga hostels ni ugakora congestion area ikuo ri ni nyingi muno koguo akora na mundu mwe tu arwara rate ya gutuma yangi marware iguru koguo no ni turera andu aya anini ona metikire guthimwo tondu mena thimu ri na nikio na World TB Day turoigaga atiriri tutware message to the young people where they are koguo kwa social media tuhuthire TikTok turahuthira Facebook tuhuthira Instagram kumera nayo tha ici ndiranita ati andu akuru tu ona oni
uramera maingire na mamenye uhoro wa TB magia symptoms mundu ni athiathimwo. Okay, gatho cia mwanya Karo ni gutu thathaurira maundu macio. Bwana Chege, ni ugwetire stigma tatwire uria we gwathire he kundu gututaragiria uria aria moikaranagia nao nginya manjiriirie gugwithema na gukweherera na gugutiganiria. Ni the first instance ya stigma okay na TB yari hau thibitari-ini tondu riria ndathire ndagitari kiria ati nabethi ndecirie kana ni ngunywa dawa icio. The next day ajire we aga wenda ogukua ni murimu wa TB. Uni kini kia tumie ndetigire gutiga dawa icio. So it worked two ways, but no onire acio mari hau jamageterera no ni mamaka maigua ati TB wetereire kura mamakire. That was the first instance. Then no me dacoka thukuru one adwan mamenyire tondu maigwire ngirwo ni mwarimu they got the no god nayo they got the more. Going back to class was one of the hardest things to do. Durasoka tamudu dwali kumera dire nimekuja kuona bado nihindu no rakorora no riu ekako ina ne rako drug into some other things to make miss classes. I've then that stigma yokire na psychological effects yesha to mira later got affected mentally. No hide uri the kejuge stigma ya doni ne muno tu ona adotika now to the amount kwa umbe bagirama akiwa ne ari na muciari amutumia bia aje kuikaria wiki ya kere wiki ya gatatu ogena akikona we nyumba daroka ayetera ume riu kona riu natuka affected uhawe moni ni guthikira thino wathikira andu no marakurora naki wacoka kwe waikara andu no marakurora naki riu it led to a lot of things and even affected me performance wise later na ni I braved ni that take brave to drew down there no ni wiki direrera na naso ria wade ha dawa to ni adien to de ana kambira negete da to ba ku le story nake moho amodu magi na kaja dawa jisha ku ha kire ana dakita dokumera terere ni kejuke kunywira ha oro shine go ganywira ha ko do danywa ukira da muragia no jike jwange ro shine kana otuku kejari ushino muno shino otuku uda do stigma igoro muno ne dathire hau dagemari dawa shike ha udathia o daigire hwaini gathiganu na ha na gamikshon ni daba amikasho ndaba dare na afuganywa dawa udathia nacio nyumba to do nacio bro wanu umenya rushi nyumba andu na ka kukuma ageni meguka afu moke mona dawa icio makaja na gutabia deto na ukaroga adu maasucitaga HIV na TB kwa ni kwalitegia kweme huhu ya tede na HIV no do ginya okaje kwe huwo ni ginya adu ama close now todo ona matu issue kwa ni ona ni after dahil after udahona no da bile kuona there is a knowledge gap na ni gitweka tere une gira muri gosho ufudithia adu horo wa TB na ni horo tukinyita ukimafundithia Bwana Chege nigetha hanyukio ni mathaa maitu marathie guthiire ukimathomithia ri tatwire niki wonete kina arume tondu arume no igwa ataramu acio othe twaria nao na kinyagia Patricia uria wi guku studio na Gathoni ni marauga arume nio marwaraga muno ni undu wa social life yao no neo makoragwo mena thina kurigiteka guthie thibitari TB in general affectaga arume na njira nene muno ukiringithania na atumia ni ki kirathie na mbere field-ini ya arume
Okay, juga the normal tena go. Almakon there are few factors ya tuonete. Ya mbere ni self medication. Mundu mena kigwa kithurigi tura athi agure cetirizine. Okay, thoda kigo cetirizine ha dikete. Wa kere ni alcohol consumption na smoking. Okay. To the one no to gima for the demology atiriri. Thigara no agucia thiku mahurini. TB ikaragako. UTB yakora ihuri rirekete ni thigara ri. How no ikenaga. Kona hau kwena kiria todo no gira on director no kwa most TB bacteria confirmed ni makoragwo na co-infection ya either alcoholism kana smoking. Na alcoholism tumera ti kunywa njohi tumera ati ku mwathi kunywira gutigura udirisha niguko example twathire Dubai tweka sensitization hamwe atonyete hano manywagira ri gutire ventilation murango ni umwe wa kuingira ruona andu cio maikara hau ato tutathia tukiro uri na kona TB uri no kona nayo no matinywa dawa na tukiwe niki maitwira atiriri o maigwa hinya kugira dawa matikoneke magithifita kugira dawa cia TB tondu macoka utwikaga the talk of the town. Now tukiona hena gap mene muno of which we are still trying to educate them more on more essence. Yet on a talking over dawa kuria thibitari ni kuraihu on a dispensary ya kwe nawe no ugeni dawa cia kushira uha hau ugacioera hau kana kanywera hau wenda okodo iwa hinya kuonekana wina dawa. Kuo there's the stigma in men no etumaga aige magetigira kunywa dawa cia TB. Todo me danyo dame no anywa dawa cia TB waja gwithema. Todo an doctor mera dukanywe njohi ukinywa dawa cia TB. Riu ya twakwaga haya tunywa njohi na ntwinwa heto dawa tukamenya murwaru kaja gwithema kana uginya kuigirira na uginya ona wahona no tukwira when na TB wacokia mundu kiroda-ini kiria umire. So those are the factors ya tuonete yes to meet alumegi makome hard to deal with man to TB. Okay. Gatho cia mwanya Shege ucio ni Griffin Shege hamwe na Caroline Buruni o tuthiete na mbere kwaraniria na mweno wa studio tugiigua thabari yao igie kurwara na kuhona murimo wa TB na Gatho ni wajehia mweno uri ungi wa studio ari na murimo wa TB na uria tungihota kurigiteka na uria tungihota kuteithiriria kinyagia ari arwaru tutekumathutukania. Reke tobe tuigwe uge wa aikari county ya Kirinyaga aria maranirie na mwandiki witu Boni Wathuku. Gatho gakwamukira mwena wa studio togwa akorwo gitariria ni Matwe county namba 20 ino ni county ya Kirinyaga na muno makiria kuria tuhurite kambi thibitari-ini munene wa Kiruguya na kuria tuko tukinyitanira na ndagitari akorwo agitutariria twire murimo uyu wa TB ukoretwo na gikiro kihana atia na uria ukirigitwo na uria andu mangithemana na thina uyu na toni ndihugireire maundu megie murimo reke tunyitanira na ndagitari na akorwo agitwira maundu makoretwo magithia atia twambiririe na maritwa ndagitari. Thank you very much. Marieto njitagwo Mwenda Mutema ngorwa ni ndagitari guku Kirinyaga county ndugalmiriria maundu makonetie tuberculosis na murimo ule ungi wa mango kana leprosy. Ni orohama TB ne koretwo kiongerereka guku Kirinyaga na Mount Kenya yothe ora aruma ta guku Kirinyaga ungirora kiri numbers citu turakoretwo na arwaru makiria 1500 ala twakorire tukimenya ni marwarite murimo uyu wa TB. Murimo uyu ni wongererekete Kirinyaga ongirora kuma mwaka-ini wa 2021 rira twaripotete ta arwaru 1200 na ni urakigwa riu mwaka wa 2025 no turakoretwo na arwaru angiria 1000 na 500. Murimo uyu ni ukurite ugitamba muno kuri andu makorao mare aingi no tungirora percentage according kiri percentage ira twitaga notification rate Kirinyaga ni tukora turi ainyiririke muno ongikorwa arwaru etu ni 1500 population yetu ni irithi ungicompare na arwaru ta Kiambu
no ukore mena arwaru 4,000 no population yao ni milioni 3 riu ukona riu andu ni merenda guikarania muno na andu muno andu arume kuria marekara social avenues ciao kuria mareka mionjo yao ugakorwo ventilation ni njuru andu acio matiroka thibitari on time magakorwo ni arwaria andu aingi na ihenya na ihenya. Tajira rigi kaunti ya Kirinyaga ne makinya mariko muratacuke nigetha kunina thina uyu. Wa mbere ta njitikiriria cokerie gavana witu ani mundu wa iguru nundu wa gutwe kamweke gakaga kuthondeka arwaru aitu na akiria mwingi wa Kirinyaga maundu makonetie tuberculosis. Department ino itu ya health itongeretwo ni waziri bwana Karoki, wa chief officer Dr. Mureithi na director Gaku ne matwega lot of support nikenda tumenye kurwara andu arwaru aya othe ni turamatungata ni turamanyita on time. Kindu kia mbere warora county no itu we have increased our treatment site. Riu ni tuna around 107 TB treatment site kuria ungithi Kirinyaga thibitari 107 ukore ni urathimirwa TB na ni urabewa ndawa kuguo tina thina mwingi. Kuri na thibitari iria twitaga private ni tukoretwe county itu ni endete kuruta wira na partners. Twina partners ta CHS ta Matisha TB project na aria angi twita RISOC ni Respiratory Society of Kenya aria maratuteithia kuthomithia andu a private facilities maundu moko ni TB nikenda mundu tondo andu ingi wa Kirinyaga maria marenda kuthi private mathi ku ni maratungatirwa wega o ta uria turatungaka tuguku private. Beyond this county ni unaona turaraunchira sample networking ku thibitari cia private kana thibitari itu tugeta dispensary kuria murwaru angithi na gukorwe tutirabota kuthima kithimi kiu na the high tech machines ira twina cio ta GeneXpert na TrueNat twina riu riders ara marakava every sub county makagira gikorora na kou makarehe thibitari ta Kirogoya kana Kianyaga kana Kimbebe kana Thagana kana kuria thiba. Ngatho nwarikie kuigwa ucio niguo uge wa murigitani na ore wakorwa agitariria na gikiro kia iguru akorwa kiuga ati murimu ni murimu honagwo no akorwa agitariria kiuga ati andu no nginya makorwo magitacukia makinya maria mangiteithiriria kwa gutherema kwa murimu na gikiro kia iguru na agitariria mitaratara iria yagirire kuoywo nigetha maundu maya mothe makorwo magithira. Handu-ini ha Inooro TV gicokia mwaro mwana wa studio njitagwo Boni wa Thuku. Are you building? Then you know roofing means you're almost home. At Citizen Duka, we provide premium glossy mabati crafted for durability, protection, and backed by warranty on every mabati you purchase. Box profile glossy, sleek, modern, and bold style. Corrugated glossy, strong and timeless, plus many other reliable mabati profiles to choose from. High quality, weather resistant, a shine that lasts for years. Order easily at citizenduka.com. Select Vintage Mabati or simply WhatsApp your order to 0710-487-487 and we will deliver straight to your site for free. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Maria tukuhaririirie Inooro Meraho. EACC gutafania muongorerio wa afishini cia kaunti ya Embu. Tukiomba mheshimiwa tu uangalie hawa watu ni wa maana. Sasa hii mambo ulisema utatengeneza hospitali na hospitali vile iko na shinda mingi. Urigitani gutharara kurumirira mugomo wa atungati arwaru Laikipia. Na arimi kaunti-ini ya Nyandarua kuhimbiria urimi wa kahua. Hihi we hau ugetha handu ngigithia kana handu ngikara guku mwena wa Naco Kikuyu twina broti cia 50 by 100 iririganite na barabara ya Ngong ugithie Suswa Kikuyu mwena wa Mikuyu-ini. Thogora ni mubashirire na no ciringi 420 wari ha cash kana urihe na installment wambiririe na deposit ya ciringi 30 balance urihage o kahora na mieri 12. Kwerirwo githaka gitigunaga mumi kigunaga muki wegire broti ya kukuma kuri ithwe tondu iroto itietagirira. Tuhurire thimu 0716 373737.
Pro Property Solutions, turning dreams to reality. I remember when I was in class 6, the headmaster at our school sent me home to call my dad because he wanted me to skip class 7 because he thought I was doing so well, I didn't need to go through the full 8 years. So I knew at that time I was academically gifted. And so I think I've been taking advantage of that. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Nĩ twacokereria tũgakũnyita ũgeni o rĩngĩ mĩtambo-inĩ mwĩroreri tũgathiĩ na mbere na ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ ĩgiĩ gũtambia ũmenyo wa mũrimũ wa TB na mwena ũyũ tũrĩ na Patricia Mwangi mũtaramu wa ũrigiti ũyũ wa TB. Patricia, nĩ twacokereria na rĩu twacokereria na itĩna rĩa mũthia tũkĩgerie kwarĩrĩria maũndũ maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka na kũrĩ na mũndũ haha ũrĩtie ũhoro wĩgiĩ mũndũ wĩna dry cough, mũndũ ũtarĩ na gĩkorora, nĩ ithimi irĩkũ ingĩ ciĩkagwo nĩgetha kũmenya kana mũndũ arĩ na mũrimũ wa TB? O ta ũrĩa tuuga, mahinda marĩa maingĩ nĩ tũgeragia mũno mũndũ arute gĩkorora, tondũ gĩkorora mahinda marĩa kĩarutwo nĩ kĩhotaga gũtũmenyithia maũndũ mangĩ maingĩ kana germs nĩ irĩ active thĩinĩ wa gĩthũri kana gũtirĩ. So gũgĩtuĩka nĩ dry cough, thaa ici nĩ kũrĩ na mĩtambo tũreta chest x-ray with AI na kũrĩ na facilities kana thibitarĩ ngũrani ihetwo those chest x-ray machines cirakorwo na AI atĩ no ũhote kũinterpretirwo na wĩrwo kana x-ray ĩyo ĩna score iraringana na mũrimũ wa TB. Ũguo nĩ tũhũraga mbica cia gĩthũri. Namba 2, njugire harĩa kabere atĩ mũrimũ ũyũ wa TB entry point yayo nĩ mahũri, no ũngĩkorwo ũgĩciarana rĩ nĩ ũthiaga part-inĩ ingĩ cia mwĩrĩ. Ũguo rĩmwe nĩ ũkoraga nĩ tũroya sample thĩinĩ wa part ĩrĩa ĩ affected. Rĩmwe nĩ ũkoraga mũrwaru nĩ oka aimbĩte nginya ngingo mwena ũmwe. Ũguo rĩmwe nĩ wendaga kũmenya hihi no hakorwo na TB. Ũguo nĩ ũrutaga sample kau ũgakatwara lab na kũringana na harĩa mũrwaru ara complain na nĩ ũra suspect rĩngĩ no na nĩ TB, rĩngĩ no kwa mũrwaru ara complain mũno nĩ mũgongo, nĩ tũtendaga gwĩka ithimi iringaine na kĩrĩa mũrwaru oka nakĩo. Nĩwona nginya mũrwaru rĩmwe nĩ tũrakorwo nginya na TB ya nda, wakora mũrwaru araimba ena maĩ nda, so nĩ tuoyaga maĩ macio tukamatwara lab magathimwo. So kũringana na ũrĩa mũrwaru okarĩ nĩ tũgeragia kwandandũra ithimi icio na nĩgetha tuone kana no mũrwaru no akorwo na TB kana thĩna ũngĩ. Tondũ as I said, primary disease yanjagia thĩinĩ wa mahũri, no itambe ĩthiĩ kũndũ kũngĩ. Kũrĩ arwaru nginya mokaga marĩ unconscious. Ũguo arwaru arĩa unconscious, rĩngĩ mũndũ nĩ arauga nĩ araturwo nĩ mũtwe, rĩngĩ ũngĩ ndareigua, rĩmwe nĩ tũbocagwo nginya gwĩka ithimi ta CT scan just to be sure mũrwaru ũyũ ndarĩ na TB kana nĩ thĩna ũngĩ. Nĩ rĩngĩ nĩ ũgũkora ona maĩ ma mũnyiginyigi na thutha nĩ ũkũruta ũthiĩ ũthime. So ithimi nĩ nyingĩ kũringana na nĩ part ĩrĩkũ ĩtuĩkĩte affected. No the primary investigation tũrageria ku encourage arwaru aitũ nĩ atĩ makageria makaheana gĩkorora. Na kũrĩa rĩngĩ mararemwo rĩngĩ nĩ dry, nĩ kũrĩ methods cia kũ-induce the sputum. Gĩtũ kwĩra mũrwaru rũcinĩ tene okĩreke steam inhalation nĩgetha gĩkorora kiume. Na nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga nebulization, twa nebulize mũrwaru rĩngĩ nĩ ekũruta gĩkorora. So that notwithstanding nĩ tũgeragia still kũ-rule out extrapulmonary TB kana TB ĩrĩa ĩra affect ciĩga ingĩ tiga thĩinĩ wa mahũri. So gĩthimi kĩringanaga na ũrĩa mũrwaru ara complain na index ya suspicion ya ndagĩtarĩ. Patricia, guoka nĩ maũndũ megiĩ kũrigĩrĩria mũndũ ũngĩ ndakanyitwo nĩ mũrimũ ũyũ, tondũ nĩ ũtarĩirie wauga ũgwatanagio kũgerera rĩera na nĩ ũgũkora hihi andũ nĩ maragĩikarania handũ na hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ mangĩka, no nginya maikaranie thĩinĩ wa tuge nyũmba ĩmwe kana ona ngari-inĩ kana nĩ matatũ-inĩ. Kũrĩ na njĩra cia gũteithĩrĩria kũnyihia gũtambia kwa mũrimũ ũyũ? Thank you mũno Gathoni. Reke njuge thirikari nĩ tacũkĩtie makinya maingĩ mũno thĩinĩ wa kũrigĩrĩria mũrimũ.
tondu tugire mahinda maria mundu akorora kuringana na immunity oria ura receive a bacteria icio cia TB ri ni kuri TB ingiraga thiini wa mahuri na igaikara kuu iri very dormant yetereire an opportunity ringi immunity ya mwiri ithie thi nigetha yanjie guciarana. Uguo ni tukoretwo na steps thiini wa Ministry of Health irageria kurora ati no tuhote ku eliminate TB o riria itanjitie gwika atia guciarana thiini wa mahuri, na ni kurakorwo na dawa cia kurigiriria TB. Uguo riria mundu thiini wa family for example no ukore ni undu wa economic reasons ringi ni family ya andu 10 maraikara singuru, mundu umwe ni agia TB na ringi matire no hoti wa guthama mathie nyumba nene. So ni kwa ici ni turakorwo na kindu tureta TB preventive treatment kana andu aingi mamiwe TPT, dawa iraheo andu aria maraikara na murwaru o confirm ito ena TB thiini wa gikorora nigetha andu acio matuike akurigiririo. No mbere ya wa umanjitie dawa cia kurigiriria ri ni turamba kumarora ukamba ugathie magetwo the kindu twitaga contact tracing kana contact invitation, tondu contact ni mundu uria uikarite na murwaru thiini wa mathaa 8 guthie mieri 3 o ginya ringi ni tu extendaga ginya miaka 2 thutha tukenda kumenya murwaru tondu mundu uyu tondu akoretwo ni wa nyumba tumetaga household contact. So ni makoretwo magishare room imwe, ni makoretwo magishare air space imwe ri hihi no makorwo manyitetwo ni murimo wa TB. So tukamarora angikorwo matire na murimo wa TB, of course na ringi matire na ndariri including ciana. Kwanza ciana iria nyingi turakora ni ira affectwo muno ni TB, especially ari kuri na index case kana mundu wina TB thiini wa family. So ni tumaroraga tugakorwo turi sure matire na TB nigetha tumanjie dawa icio cia kurigiriria, na nicio tureta TPT ire thiini wa thibitari citu across the nation haria hothe mundu ari including our dispensaries ni uguthie na wone dawa icio na nigetha aya matari na murimu ri matikage, tondu of course already ni mahucetie ki germs icio. So germs icio already ithiini wa lungs cietereire an opportunity ituike murimu. So tuka cab transmission nigetha gutigatuike ati murwaru aikarite ringi ni muthuri na mutumia ari na TB na nigetha muthuri wake ndakage TB tukamuhe dawa cia kurigiriria angikorwo ndari na sign. Undu ungi tugaga thiini wa TB preventive therapy to acio peke yake, to household contact peke yake ni turageria still go screen andu aria maikorwo mari hakuhi nake ginya guku wira-ini ringi no korwo ukite wira-ini na kuri mundu urakorora ni turageria ku extend scope iyo andu aria twitaga work contacts na social contacts na aria mari willing makaheo dawa cia kurigiriria. So ni kuri na mubango ucio wa kurigiriria TB. Number 2 ni twaragia uhoro wa njanjo thiini wa ciana, ni ciana citu ni ichanjagwo ire nini BCG nigetha marigiririe TB na ideally dekoro kurigiriria ti completely BCG erigagiriria severe forms of TB. So ni to make sure still ciana citu ithie na mbere gwika atia kuheo njanjo. Alafu ni tugaga wakoro uraikara ringi kundu overcrowded, avoid overcrowding, geria muno maundu ma ventilation kuria turaikara ni twaragia uhoro wa gwikira mask, especially turi na murwaru ekire mask na mwara ringi maraikara very close kuriwe ona magakorwo mari na mask. Patricia na mwena uri ungi ni kuiguite Chege na Karo mariririo horo ucio na ni ndirona eroreri makiuria TB hutanagia atia na murimu wa HIV. Leke njuge TB na HIV thiini wa miario itu yake urigitani tumitaga cousins. No kuga wina TB to muhaka ukorwo na HIV, tondu iyo ni koretwo eri stigma muno toria Chege atwira ati riria onirwe na TB andu meciririe still ena HIV. TB tumetaga na githwairi ugonjwa nyemelevu kana murimu uria utikaga chance opportunistic infection riria immunity yakatia ya thithi. So mundu wina HIV ri at risk ya kugia TB angikorwo ndaraheo still dawa ici turuga cia gwikatia cia kurigiriria. So ungitestwo muthi ukorwo wi HIV positive na nduri na ndariri cia TB, mundu ni aheagwo dawa cia kurigiriria kugia na TB. No gukorwo wi na TB to muhaka wiki atia ukorwo na HIV. Ona reke ngwire Gathoni rekiriria riu gerekia prevalence survey yonanirie actually andu ara HIV negative nio mena TB nyingi gukira ara HIV positive. Tondu aya positive ni turaikara tugikaga atia tukimonaga thiini wa clinic kisitu mario ni ARVs no aya ange HIV mario kou
So the survey showed that actually our HIV negatives are more affected by TB ukira HIV positive. Thank you muno Patricia, reke tuhingire hau mukiro wa studio ni undu wa mathaa kwa hinda riri, reke tuthie mukiro ri ungi wa studio nigetha Chege na Karo ona makoro makirikiriria ne ndereti tutangirikiriria muthenya wa umuthi no reke tukihuthira mathaa maria turi namo kuhutia maria tungihota. Harun, thank you muno Gathoni. Ona ithuĩ rĩu no ndagĩka ĩmwe tũkorwo tũgĩtiriha na Chege na Karo mwena ũyũ. Chege he kaũndũ gũtaragĩria kegiĩ arume especially muthutukanio ũhoro-inĩ wĩgiĩ maina na muthutukanio, na ndaigua ndagĩtarĩ atarĩria uria ufatie uria mundu afatie mundu e murwaru nake uria angigitira aria matari arwaru. No haha uria murwaru uria arathutukanio he case wa njira egimaine na kundu kumwe mwana thie mwena wa Limuru tatuhe uhoro ucio. Stigma is it to an extent. Urakora there's a case in Limuru iria mundu wa murwaru atwa gitanda kuya kwa guku ati kwa guku ta shokera handu hau wega ni murwaru atwarirwo gitanda giake kuria guku ikaraga na thani yake ikando icuku yake kando murengetu wake kando, yani ni wadu matika tangamane nao. No riu kia tukite ri thikuci twina methods cia ku report such stigma cases. Twina app twitaga One Impact uthikaga ku report stigma na ku address legal issues. Tukona TB paralegals amateithagia guthikwariria family na ku handle those stigma related issues whether at work, at home, at school, tondu kwa andu ngimafutagwo wira no ndu wa TB. Oho ni tugaga atiriri ungithi wage kuyo services wega thiini wa facility ni tureke kwina app tureta iMonitor area address either wathi wero dawa utire kana wathi werwo utirabu kana wathi wathondekwo uru riu tura decision niguo tuhote ku deal na those stigma issues ya system. Okay. Turaharakishwo muno ni undu wa mathaa. He kaundu kegemaine na arume na stigma iria na TB iria nguririru ta tutaririe horo ucio. Okay, arume mekite one there's a lot of treatment interruption. Wakora mundurume athi anyo dawa wiki 3 aigwa itho ni kia hutha dawa netiga nayo na nicokera ta ngejohi kana thigara. Wakora in the process of them going back to their social life magatabaniria aria maatigire na ku entourage anome it is good you finish your dose. Tureke dose ni gutote guthondeka TB guthondeka TB igi itaraigwa dawa. Okay. Thank you muno Chege. Pole mathaa maitu marathie guthie. Karo stigma through hidio ugutaragiria wakorire nginya iratathi rĩaku rĩtikĩtwo harĩa hagekĩrwo positive HIV positive ikaga mũrwaru atia. Wa mbere ni mũrwaru so ena pressure ya kwenda kuhona no imwikaga atia meciria hĩndĩ ĩrĩa wakora uratengwo nginya riu ta kesi yo Chege arauga mũrwaru wa TB agakora gitanda gĩake nĩ gĩthamirio nĩ andũ a family yao gĩatwarwo kĩaga kĩa ngũkũ. Koguo uria mũrwaru toshekaga ri wona kwina gwithemo na kujari onawe mwenyewe ni wabai gukona self stigma nginya gwithema. Koguo nduria gwikaga ati wethema we mwenyewe ri mũrwaru ucio ri ndagucoka thibitari yo ringi na ndaguthi nginya ingi tondu ni uria kurathie na mbere. Koguo kwa andu acio ri ni andu aria rimwe ugathi makarega nginya guthie na mbere na treatment iyo tondu ndarenda amenyeke na ni arona uria kurathie na mbere na gutreat. Koguo mundu to ucio ri ndagucoka na ndakunywa da mwisho wakora ni twa lose mundu to ucio. Koguo ni undu iria ingera nginya mwiroreri witu waigua wina symptoms cia TB ndugetigire tondu murimu ucio niwe winaguo thi unywe dawa na tete dawa ni ratura ndurathecwo cindano uthi unywe dawa ciaku na ni gukorwo wi sawa. Koguo wa mwisho ndungira ni ona thirikari itu ikorwo kirora nginya maundu maya ma andu arwaru TB na matirehota tene ta ni nginywa dawa ri kuria ndathia ni ndaheagwo
nutrition wakora ndagitari ucio ni akwira thi uruge gacuru gaka ukaheo nginya ga peanut butter no thiko ici ri tutikoragwo no uthi thibitari ukoe murwaru ucio ri ara survive na 1 meal per day na muico ri ni gukorwa akinywa nginya ndawa inya koguo nito ya nginya thirikari magihota gucokeria nginya undu ucio wa nutrition magihota gucokeria undu ucio wa kurora arwaru aria mundu ena TB no arakoma nja ndai na gwa guikara arorirwo ni mbura at the end mundu ucio tuthia tukamulose maore andu aria matarehota uria magihota kumateithia ni ngatho na ni muguturekera toguo gathoni gutariirie ndereti ino ni njarie na ni interesting undu ati ni iraremwo kuiganira mathaini maya but ni turi miethera muthenya ungi tondu no undu tugugithie na mbere na gukiuhigia mwiroreri witu na andu aria tugiikaranagia nao matura-ini nigetha ithuothe tukorwo na ugima wa mwiri kaundu kangi Chege ekunjirite ndikariganirwo kuga ni ati aria othe makoragwo na chemist no igwire Chege auga ni ahuthirire antibiotics kwa ihinda no igire Karo auga ni ahuthirire antibiotics na ataramu mauga andu aingi mambaga kuhuthira antibiotics Chege ajira ndemere atiriri ene chemist mundu oka hariwe agura antibiotics umuthi na rucio noke tafadhali onawe muhe utaro umwire ona ngiendaga gukwenderia antibiotics ambe uguthukere uthibitari to no agi ukaria kana guthuka thibitari wambe urorwo thina ungikorwo uriki nigetha tumenye kana ni tugwithie na mbere na antibiotics kana ni atia ucio niguo utaro uria nderwo ndimutare kana ngutare we mwiroreri na we mwene chemist ni bwana Chege. Ngatho cia mwanya Griffin Chege ni mutorania wa murimu wa TB na mutambia wa kirira kigimaine na TB o hamwe na Caroline Buru wa Ngare Buru onake no mutorania wa TB na mutambia wa kirira kigimaine na uria tungithema na umenyo wigimaine na murimu wa TB tumucokerie ngatho ona mwiroreri tugucokerie ngatho na ugie na muthenya mwega. Thengi muno Haruna ni mukiro yoge wa studio tumana Patricia Mwangi murigiti wa arwaru a TB o domwe na mirimu ya mahoriku makoria county ya Kiambu onake tukimucokeria ngatho tondu ni akigeria gucokeria ona eroreri aitu aria megutwirораgira ciuria iria makiuma nacio mwiroreri tugucokeria ngatho cia mwanya na ni undu wa gukorwo kirira tafarira ya uge waku iria gukinyagira o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano thaa 5 nginya thaa 7 cia miaraho ni njitagwo Gathoni wa Jehia gia na miaraho mega.